muri akenu nemukemete niguo Ngai witũ ekĩte Njoroge nemũraiga Ngai nĩekĩte wega oya moko maku na igũrũ uge Mwathani nĩekĩte wega Mwathani arogocwo rekei ndĩmwĩre na nĩndĩmwĩrire ho tene okorwo he igongona rĩgũkorwo rĩ rĩega nĩ rĩrĩ rĩa Njoroge ĩro ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ rĩa Njoroge ugai nĩ rĩrĩ rĩa Njoroge Ngai ndangĩha mũndũ ta ũyũ kanya ka mĩaka 30 atũtungatagĩra agatũhũrĩra kĩgoco nĩguo tũkaigua wega ugai akahũra nyĩmbo imwe ikahiti mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ugai atĩ acoka thutha wa mĩaka 30 atĩ ũmũthĩ nĩguo kũmũconorithia uga nĩ maheni rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩ rĩega ũngĩrora thaa yaku nĩgũkwĩra atĩrĩrĩ na ndũkamake baba ona andũ acio angĩ othe maga gũka ndathiĩ haha no nĩ wahũrire rĩkona rĩtagwo gĩki kũgũtha ũyũ na ndathiĩ haha na ndathiĩ gũkũithĩ maũndũ matikĩrĩ sawasawa nĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 3 no cio ti ũndũ tondũ Ngai witũ nĩ oĩ nĩ thaa cigana githĩ tiguo na mathaa mau nĩ mega ugai nĩ mega niĩ ndikwaga kwambia ũrĩa nyambagia atĩ nĩ ũndũ wa mathaa niĩ nyambagia na mahoya ĩra ũcio ũngĩ kaba mahoya na o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ambagia igongo niĩ njĩtĩkĩtie atĩ handũ hothe no nginya hoe Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ na agatongoria maũndũ magathiĩ ũrĩa ũngĩenda ona magagũthiĩ ũrĩa ũngĩenda rĩ magathiĩ ũrĩa Ngai angĩenda githĩ tiguo rorerai Ngai witũ nĩ wega mũnabii Isaia thiĩ mwena ũrĩa mũnabii Isaia ũcio etagwo Isaia ndũgũka na kanya mũnyingĩre ikaro kĩega rekei tũhoe Mwathani nĩgetha Ngai witũ atũteithie na Ngai witũ atũrathimĩre igongona rĩrĩ na ndĩhũthĩra yaku ũũ niĩ twacemania twĩ makĩria ma andũ 2 kana 3 njugaga heaga mũndũ wothe kanya ga kũgweta kiugo he Ngai na gĩtũmi gĩkĩ tondũ ndiũĩ thĩinĩ witũ no ũiguagwo nĩ Ngai na ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ ĩtiguo ihenya Mwathani ũguo tokorwo kiugo gĩaku no gĩteithie handũ hanene mũno igongona-inĩ rĩrĩ tondũ no kwagĩre kanya ga gũka kwaria haha no kiugo kĩrĩa ũngĩambire kuuga rĩ no ũgwete kiugo mbere ya Ngai na Ngai eke Njoroge wega nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya guoko igũrũ haya nĩ mwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya yenye nĩ kwenda Ngai ũmenyage Njoroge wa keyboard na ndukarege kumugweta na ndugetigire mundu ucio ungi ndihũthĩra ya kumwĩra tokorwo ũcio mũriganĩtie na hoyaga ũguo ndugetigire ũcio ũngĩ we tumũra kanua gaku warĩrie Mwathani ũmwĩre arathime Njoroge ũmwĩre aririkane Njoroge na ũcokerie Mwathani ngatho
nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 30 ahete Njoroge, ũgĩcokanĩria Mwathani ngatho nĩ ũndũ waku we, tondũ onawe hau ũkinyĩte no kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũra kanua gaku, tũmũra kanua gaku, warie nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, warie wacini wa igongona rĩrĩ, na ti-itherũ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wehoya tu ũtegwĩtigĩra, gweta rĩtwa rĩa Njoroge, mũhecimiwa Maathai, hoera Njoroge, hoera Njoroge, hoera Njoroge, twĩre Mwathani amwĩke wega, wĩre Mwathani athiĩ na mbere na kũmũtũũria, wĩre Mwathani athiĩ na mbere na kũmũhe maguta ma gũtũhũrĩra keyboard wega, twaruta nyĩmbo citũ ikamenyeka kũherera guoko kwa mũndũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũhoro ũcio nĩguo mwega, na ũhoro ũcio nĩguo mwagĩrĩru, na ũhoro ũcio nĩguo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ndĩretĩkia nĩ mwahoya, na ndĩretĩkia macio mothe mwahoya Ngai nĩ aigua, nĩ wega twahithanio na ũndũ ũmwe, na tũgwĩka ũndũ ũrĩa tũtarĩ tweka. Tũgwĩka ũndũ ũrĩa tũtarĩ tweka atĩa? Tweka. Ndingĩhota gũtua ciira, no nĩ njĩtĩkĩtie atĩ maguta marĩa nĩ igũrũ mũno haha ũrĩa njũĩ nĩ ma baba witũ Mũigai wa Njoroge. Reke oke atũhoere